Nĩ ũthaka no ũruru ũrĩa ũrehetwo matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie ndemu ya THIBA kaunti ya Kirinyaga. Thutha wa thabarĩ ya mĩaka 4 kuuma rĩrĩa waki wayo wambĩrĩirie. Rĩrĩ nĩ ikũmbĩ na nĩ nyambire ndakwĩra rĩrĩ nĩ ikũmbĩ tũrona tarĩ kĩ? Niĩ hakwa, I'm not saying anybody else. Hakwa niĩ ndĩrona tarĩ kĩ? Mũmĩtaga Sugoi kana mũmĩtaga Sorai? So this is another Sorai. Okay. We are harvesting water. Hĩndĩ ĩrĩkũ? Maĩ magethagwo rĩ? Rĩu magethetwo hĩndĩ ya riũa. Maya magethetwo hĩndĩ ya riũa makaiyũria ndemu na riũa. Marĩa magoka na mbura magathiĩ kũ magakorwo makĩigwo kũ. And we've already built the walls cia kũrigĩrĩria maĩ matigathiĩ. Macio ma mbura magathiĩ kũ na ma riũa no ahingĩrĩria maihũra. My kĩũria gĩakwa akorwo nĩ kĩorimũ nĩ gĩkorwo gĩ kĩorimũ, but I need somebody with a lot of technology to come and enlighten me on that. Vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama. Sababu tumeweka instruments za kumesha the settlement, the seepage through the dam wall na ziko within the levels. So we can say the structure is structurally sound. Because I don't see underneath that dam kwena outlets nyingi cia gutuma ati maĩ macio maihũra nĩ magatherũka na kuna we. Baada ya bwawa kujaa, sasa inapita kwa spillway, yanaenda kwa mto. Wakulima wanatumia kiwango wanahitaji na yale maji mengine yanateremka chini kwa matumizi ya wananchi walioko kule downstream. Kilomita 25 kuma harĩa ndemu ĩyo ĩrĩ, maĩ mayo matũrĩkanĩirie matũũra ma Kutus, Kobo-inĩ, Marura, Ndoromwe, nginyagia maeka ma THIBA mwena wa Mwea. Arĩmi a mũcere marauga umithio wa maĩ macio mĩgũnda-inĩ yao ndũngĩhithĩka. Tarĩu gũtikoretwo na mbura kwa ihinda rĩnene. No na mbura ĩraurire season ĩngĩ yarĩ nini mũno. No ũguo ũrona kwĩna ngirini ĩyo ĩkoretwo nĩ tondũ wa management ya ũgai wa maĩ kwa mbondi-inĩ njega. Mũico wa maeka mothe na nĩ ũrona nĩ ngirini. No mbere mũndũ wa mũico arĩ wakubĩ gũkũria gĩtũngũrũ. Ni rĩu rĩ kwega. Ni kwanja kwagĩrĩte nginya gũkĩra kũrĩa mbere rĩu. Nĩ ndemu ya THIBA ĩno. Igereire haha. Ni ĩno haha thutha wakwa. Twĩna hope. Hope yake. Ya kũgetha kũrĩma mũcere imera 3. Rĩu maya ona tiga vision 2030, maya nginya 2050 tũtigũkorwo na suffering ya maĩ. Eni haha twĩ mbere Mwea gũkorwo ĩrĩ Amerika ya Kenya. Eni kinya biacara cigũkĩagĩra kũrathaka na biacara ya andũ ahũnu ciothe ithiaga nyũwe. Makoretwo makĩhũthĩra maĩ kuma rũĩ rwa Nyamĩndĩ na THIBA makĩrĩma ĩka 25,000 cia mũcere, no kũringana na riboti kuma rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũrĩmi na maĩ ma ndemu ya THIBA marauga ikĩro cia mĩgũnda ya ũrĩmi wa mũcere nĩ kuongerereka o nginyagia ĩka 35,000. Ithiĩte na gũkũ mwena Nkomano na kũu Ikamba na kũu nĩ maramĩona. Tũinyu mũrateithĩka. Sapa ithuĩ kũu mararĩ makinya manyeni. Maragĩtũrehere nyanya gũkũ na tũcuku na matirĩ makũria nyanya. Maratũrehagĩra ngũ. Ngũ no rĩu maratũrehere nyanya na manyeni tũgũre. Ta thaa ici mweri wa 10 twaringaga na pipa. Haha harigagwo magũrũ. Harigagwo kĩragwo gũkĩrwo. Rĩrĩa kwaga maĩ tukorwo tugwatĩtwo nĩ athara tondũ nĩ ithuĩ tũtionaga kĩndũ ona kĩnini kĩa mũcere. Tondũ ekeno average yuma average ya ngonia 25. Koguo ũka wĩikũrũkanĩtie nayo ũgũkara almost 100,000 ũmũrutĩri mũcere ũcio. Wĩgatuĩka nĩ ũgũkinya rĩu barĩa ũgũkinya stage ya guokũre. Ũgũkorwo na 60, 70, 80 nginya 100,000. Rĩu no ngĩthiĩ gũka ũkethe ngonia 10. No ndũ mbeca ũrona ciothe nĩ ciathira. Nĩ tondũ irio gũtana cigũkorwo 100,000 kwa 10. Mweri ũkĩte arĩmi nĩ merĩgĩrĩirwo kũgetha mũcere wa kĩmera ũrĩa ũcehagwo na gatagatĩ ũkomithio riũa-inĩ na gũcoka kũrehwo ithĩi-inĩ, no mwĩhoko wa arĩmi nĩ atĩ maĩ ma THIBA nĩ mekuongerera imera. Mweri wa 3 nĩ magacoka makorwo maita mũcere ũngĩ natharĩ ũrĩa ũgakorwo rĩu ũrĩ wa 3 na mbere torĩa mũĩ ona ũcio wa mũcoka ndamwĩra ũgagethwo
mweri wetatũ na mweri wena ũratũraga wagĩte maĩ ũguo rĩu ũcio nĩ ũgagethwo na ũingĩ mũno ũcio wa mũcoka na ndũkanyiha tondũ THIBA ndamu nayo ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ na maĩ maingĩ ma gũteithia mũrĩmi ũguo ng'aragu gũtigakorwo rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũcere nĩ ũkũingĩha. Tũgĩcoka thutha kilomita 2 kuma harĩa ndemu ya THIBA yakĩtwo gũkũ nĩ mũciĩ kwa Rose Nyambura itũra rĩa Kanjarara gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ ya irathĩro kaunti ya Kirinyaga. Akiuga mũbango wake ndemu ya ihũra rĩarĩ kũrĩma thamaki irima-inĩ rĩrĩ no kĩu kĩarĩ o kĩroto amu maĩ macio matirĩ mamũkinyĩra ona me kilomita 2 kuma haha. Maĩ magĩcoka makĩaga rĩu kĩratathi gĩkĩ gĩtirandethia tondu no kakirathi na mbere na gũtũrĩkanga. Maĩ macio ndebangĩte at least tũngĩkĩbeo maĩ no njĩkĩre ndemu teno yakwa njĩkĩre thamaki arabu ona ningĩ nĩ magenamo ĩni wakorwo nĩ ta marigũ ngathi ngendia wakorwo nĩ ta mbembe ngarĩma wakorwo nĩ nyanya ngabanda ũguo. Makinya manini kuma kwa Nyambura rugano no ta rũrũ gwa Kariũki Mwai ũrĩa ũrauga ndemu ya THIBA ya ihũra onete mũthiro wa itũria thĩna wa mbeca gwake. Twĩya bai ndemu ya THIBA ĩna rũgongo kĩndũ kilomita kĩndũ 2 kilomita 2 tondũ kuma mũcakuthĩ kwa THIBA ũguo ĩrĩ nĩ kilomita 3. Amu mũbango warĩ kũrĩma na maĩ macio mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrakora arĩkĩtie kũharĩria etereire mbura yure ahande. Asa ndirĩ ndĩrateithĩka ona banini na nĩ njiũru tondũ thĩna ũrĩa ndarĩaga noguo ndĩrarĩa rĩu thĩna ũrĩa ndarĩaga wa maĩ noguo ndĩrarĩa rĩu tondũ ndeciragia rĩu nĩ ngũbota kũrĩma makinya merĩ extra kuma marĩa ndarĩmaga no rĩu woneka rĩu atarĩ nona nĩ rĩaru ugakora rĩu ũrarĩ mome rĩu ona ndĩrenda gũcenjia ũrĩmi ũyũ wa sukuma mbande indo cingĩ ira ta mĩtĩ ya mĩanga ĩrĩa ĩtarĩ na mbura kana maĩ. Augĩte kĩroto gĩake gĩkoretwo arĩ kũrĩma thamaki ũrĩmi ũrĩa anyitĩrĩire na maĩ marĩa akoretwo akĩinĩkĩrĩria tũnini kumana na tabarĩra ya tene ya maĩ ma itũra. Akiuga rĩu maĩ acio mangĩũka ndĩngĩrĩma kĩndemu kĩnene kĩa thamaki ndwarage mũcakuthĩ nganjage gatuka bau ka thamaki nona ngarutaga ngĩthia bau ũguo gatukani gathĩnjĩra andũ arĩa maruma Embu maruma Mwea nona ndagĩa mbeca gacoka rĩu maya rĩu akwa no mingĩ karĩma marigũ aba gatwara mũthenya wa thoko ta 3 ngagĩa ngiri ciakwa 4 gacoka rĩu ngarĩthia ng'ombe eria barĩa kĩroko ngokĩra tene ngabatĩra mai gacoka ngakama rĩu ndũĩrĩthia ng'ombe ĩrenda maĩ mingĩ ndũĩrĩthia thamaki irenda maĩ mingĩ ndũĩrĩma marigũ mingĩ no ũrĩmire gĩtina kĩmwe wekĩra maĩ aba kĩroko maka no nginya bwaĩ-inĩ. Muoroto wa ndemu ya THIBA ĩgĩakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 542 ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 8.2 warĩ kwarahũra ũrĩmi wa mũcere. Arĩmi makiuga nĩ mambĩtie kuona ndariri cia mawega amu maĩ mekuo imera cia magetha irĩkoragwo arĩ 2 o mwaka. Tiga rĩu iria ciĩ mũhuko hope yo nyene ngoro citũ iratata ũguo ta mwato wa njũkĩ tũrĩ andũ akenu nĩ ũndũ wa kũhandirwo mwĩhoko tondũ kĩrĩa gĩtũmaga kĩratũmĩte Kenyans makorwo makiuga nĩ kũmũ matiramenyaga nĩo maromanĩirie tondũ kĩrĩa mekire nĩ kamakuire ngoro makĩremwo nĩ wĩra no rĩu mwĩarĩa tũramenyire atĩ wona wa invest na irrigation maĩ mekuo nĩ tũramenyire atĩ hatirĩ nganja waruta wĩra nĩ ũkona maciaro Ngai arĩ mbere. By December mũcere ũgũkorwo 120 130 per 1 kg. Rĩu tũraria na inyuĩ mũcere nĩ kuma 175 1 kg 175 ũguo nĩ ũkũgwa kuma ciringi 40 he kilo ĩmwe. Kũringana na ataaramu ũrĩmi wa mũcere arĩmi nĩ morĩtio ona kwĩna maĩ ma kũigana makorwo me maithohoka nĩ mbegũ cia mũcere iria marahanda amu tũrĩa nĩme noguo tũgũkorwo twĩ tũingĩ kĩmera gĩũkĩte kĩa mahanda. Ukiangalia hapa sasa mkulima amemwagilia ya maji unaona kulikuwa na drought ama maji haikuwa inatosha. Na sisi sasa kama watafiti vile tumefanya ni kuleta mbegu bora. In fact, hii mbegu tumeidevelop IRI na Caro, International Rice Research Institute na Caro. Tumesalisha ama we've done through breeding
tume develop mbegu bora, na mbegu bora tunayo saa hii inaitwa komboka. Na komboka ni kwa nini? Sababu komboka yenyewe imekuja kukomboa wakulima. Ukiongea na wakulima saa hii wameanza kurealize umuhimu wa mbegu ya komboka. Sababu kwa nini mbegu ya komboka? Mbegu ya komboka uzuri wayo kwanza inatuletea tani ya 6.5 to 7.5 ton per hectare. Miaka ere kuma riu ndirona mucere ugigoka ringi kuma Pakistan. Oguo thirikari itu ni gwitikira gukorwo ikiaga kurehe mucere kuma Pakistan, na mucere uyu uroka wa kwomboka niguo uraingata wa Pakistan. Oguo mieke ya mawira iria irathiaga Pakistan igucoka kuri andu amwe. Riso nkutondo riu iguka mucere gakwa ndethera ka mucere gakwa ndingiwa ndiso nkuniki ndigitonga imura kanjire nĩ ũruru ũrĩa ũrehetwo nĩ maĩ ma kuma ndemu ya Thiba kilomita 18 kuma harĩa ĩrĩ. Ta mũrĩmi ũyũ mwene mũgũnda ũyũ arauga thĩinĩ wa thikũ 45 ciũkĩte nĩ arerĩgĩrĩrwo gũkorwo akĩgetha kuma ngonia 18 nginyagia ngonia 20 cia mũcere, o ngonia akĩendia ciringi 10,000. Mathabu make makamũtwara bengi na ciringi kuma 200,000, akiuga tiga nĩ maĩ ma Thiba ndangĩrerahĩra thithino ya ũrĩmi wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Njenga Wambui.